Kuma o mathaa-inĩ ma thaa 4 Jumatatu rũcinĩ, President Uhuru Kenyatta atongoretie a Kenya gũcakaya President Mwai Kibaki ciikaro-inĩ cia mbunge. President marĩ na First Lady Margaret Kenyatta makiamũkĩrwo mbunge-inĩ nĩ mũnini wa President William Ruto na ũtongoria wa mbunge o hamwe na maabitha a mbirarũ na family ya President Kibaki. Igongona rĩa kũrathima mwĩrĩ wa President Kibaki rĩgĩtongorio nĩ Cardinal John Njue mbere ya atongoria na a Kenya kũheana itĩo ciao. Thutha ũcio President na family ya Kibaki makaheana itĩo ciao na gũcoka kũrũmĩrĩrwo nĩ mũnini wa President, maabitha a ngathĩ ya igũrũ a mbirarũ na ũtongoria wa mbunge na ũtongoria wa rũhonge rwa ũcirithania mbere ya magavana na a mbunge mekĩte guo. Mũrũ wa President Kibaki, Jimmy Kibaki, augite ithe akoretwo ari mũrwaru kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 3 na mĩeri-inĩ 3 gũka kinyagia mweri ũmwe mũhetũku marũrũ ma mũrimũ makoretwo makĩhĩrĩria. But he put up, quite a good battle. But in the end, because of age and other factors, the end came quite fast. Yeah. But he was comfortable throughout, and at 90, he has lived a long life. And knowing that Mzee has been here for 90 plus years, we understand that God gave us a great gift. So we don't take it for granted, although maybe it's the grandchildren were hit the hardest since they are younger. Ameba a family no ya President wa gatatu bũrũri-inĩ maugite marakoretwo manjĩrĩria gwĩtĩkĩra atĩ mũtũrĩre wa ithe ũkirie gũkinya mũthia no maromite na mwĩhoko. Well, it was a decision by the family because we already knew it was coming to an end. He was also a father, but he was also a huge presence in my life. I don't think it has really even hit me that he is really gone. I think maybe it will hit me when we bury him in Othaya on Saturday, that he's not there anymore. But for the last 59 years, he has been there for me, and I will really, really miss his protection, really. Because when your father is there, you always feel safe. Makiririkana matuku maria makoretwo na ithe uria mareta mwĩgitio wao ni macokeirie a Kenya ngatho ni kumanyitirira. Ona Jumaine ĩno a Kenya marĩ na mweke ũngĩ wa kũheana gĩtĩo kĩao kũrĩ President Kibaki, mĩhang'o ĩrĩa ĩgatirihwo mũthenya wa Jumatano. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.